Yes, karibu sana mwirori wa Njũng'wa Diaspora TV. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kũgacĩrithia wendo. Nĩ one and the only Kĩmani wa Matũ na the first lady ũrĩa ũkoragwo ũgĩtũgeithia nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ o harĩa twatigira. Na nĩ wega mũno gũkorwo wĩ mũrata witũ wa hakuhĩ nĩgetha ũgoka tũgatwarana hamwe na tũgathiĩ ikereka rĩu rĩngĩ. Karibu sana, first lady. Thengiũ mũno. Karibu mũno mwĩroreri wa Njũng'wa Diaspora. O rĩngĩ nĩ twacoka haha, tuoka kũmũhe kĩrĩa ithuĩ twĩ nakĩo, na inyuĩ no mũshare na ithuĩ. In case ũngĩona tũtirathiania ũrĩa gũbatiĩ, no ũshare na ithuĩ. Niĩ ngetwo Katerina Kim, mwĩ karibu mũno. Yes, thank you very much. Nĩ twacokia ngatho cia mwanya. Nĩ tũmwĩraga rĩrĩa tũrarĩrĩria twendaga mũgatwarĩrio na inyuĩ twarĩte wega mũno mũno makĩria thĩinĩ wa ikereka ritũ. So thank you very much nĩ tondũ waku we mwĩroreri, na nĩ thank you nĩ tondũ waku we fan witũ wa Njũng'wa Diaspora TV. We ũthiĩ harĩa ũga subscribe, we ũthiaga harĩa ũgatwandĩkĩra, we ũrehaga topic ciaku tũgaciona, we ndũkamake, ihorero hau. Rĩu ũmũthĩ ngwĩciria last time twarĩ ho how to get a girlfriend, a boyfriend and how to get a husband and wife material gatagatĩ-inĩ gacagaca-inĩ ĩyo. No rĩu ũmũthĩ tũrĩ thĩinĩ wa proposal, how to propose a girl and how do that man takes that girl, kana kairĩtu kau karatake step ĩrĩkũ kana karaigua atĩa. Twĩ proposal-inĩ. Rĩu andũ aingĩ mathiaga magekora proposal maraingĩra kuu atĩ gũ proposal nĩko nĩ ngwendete na kusikia roho yangu inasikia ũ atĩ hiyo tu ndio imetosha, lakini nĩ wega ũkamenya proposal ya mũndũ ũrenda gũkũhikia na mũndũ ũtarenda kũhikia. Koguo nĩ kũrĩ, ngwĩciria kũrĩ proposal ya mũndũ ũtarenda gũkũhikia tu nĩ ũndũ wa nĩ kũrĩ mũndũ wendaga kũigua ena wendo tu, na kũrĩ mũndũ wendaga kũigua rĩu mũndũ ũyũ nĩwe ngũhikia. Rĩu tũrarĩria mũndũ ũcio ũrenda kũhikia, that proposal, how do it takes? Kana mũirĩtu rĩ, nĩ twenda kũmenya mũirĩtu mendaga atĩa, mendaga which kind of a proposals do you want, kana kĩrĩa ũbiraga nĩ gĩbatiĩ as a womanhood atĩ nĩwenda kũhikio, Atĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra proposal ya mũthuri ũcio kana mwanake ũcio, kana yes, mũndũ ũcio rava waku, tondũ gũtiramakania nĩ mũndũ ũhana atĩa. Ithuĩ tũtirate tũtirauga atĩ we are not giving age here, no limit. Tũradirwo hiyo proposal ya mũndũ ũrenda gũkũhikia, tondũ no ũhike wĩna mĩaka 20, no ũhike wĩna mĩaka 25, no ũhike wĩna mĩaka 30, no ũhike wĩna mĩaka 45. So that proposal, hihi mwendaga atĩa? Mwendaga proposal ĩrĩkũ ĩyo mũngĩ accept atĩ uge that man leads, mũndũ ũcio nĩaramini kĩrĩa ndĩrenda? Nĩkĩ kĩu? Tamba ũtwĩre tondũ niĩ ndiũĩ. Okay, niĩ hakwa ndikuga nĩ njũĩ maingĩ, no rĩu haha mũratha Pastor Susan watwatwa ũka ũtwĩre matukũ-inĩ ma tene a cũcũ ũrĩa maproposagĩrwo, tondũ he ka stage we gakinyĩte nĩ wa proposerwo na mũgathiĩ hau hau gũikarania. No thikũ ici nĩ ũheo, nĩ wĩkĩrwo gwĩkĩrwo mbete kĩara, ĩyo nĩ ya proposal, bado hiki ndũrĩ ũroka. Aha, ona mũtĩ Wambe maraingĩrana. Ũrĩange mbeca cia mũjamaa ũcio. Mũrĩe ũnina mĩeri ta nyonaga wa proposerwo mweri wa ĩtatũ, ũkahika mweri wa ĩnana, koguo ĩyo nĩ mĩeri ĩyo. Ũrĩaga ũnyonjoraga. Ũthiaga Dove Nest. No rĩu rĩ, ithuĩ, niĩ hakwa, proposal ĩrĩa nyonaga ĩrĩ njega nĩ proposal ĩrĩa, tondũ ũmenye mũhiki ũcio ũraproposera nĩ mũndũ wendete. Proposera mũndũ na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Gwĩtwo proposal type nyingĩ. Gwĩ proposal cia surprises, gwĩ proposal cia thiri, gwĩ proposal cia public. Mbere ya andũ. Ya ũguo. Mbere ya andũ, atĩ mũndũ ũcio nĩ ekuona nĩ kũndũ ta tũheane example ya Dubai, tondũ tũtigũkĩhũthia Kenya, no tũheane example ya Dubai, ũrĩa gũkoragwo na tourist aingĩ kĩ kĩ kĩ, mũthiĩte ũguo kĩmũthũngũ gĩgakwĩra, "Will you marry me?" Will you marry Mbere ya me? kila Will you mũndũ. come? Nonaga ũrĩa makũhũragĩra atĩ. Will you kiss me in the public? Ũkaigua ngoro yakena. Kwĩna ĩno ĩngĩ ya surprise. Surprise. Mũrakomire wega mũno ũtukũ. Asubuhi na mkiwa na Rũcinĩ ũgĩũkĩra rĩ, Ah. ka breakfast gakuĩtwo na tray, nĩ ũrona wendo ta ũcio? Kanjo karehoya bedroom kamaga kuma bedroom. Ehe, wĩragwo, "Bibi, nĩ ũkĩrire?" Ũgĩũkĩra ũguo, ka surprise, ka tray, ũkĩthiĩ gũkunda cai, mũndũrũme agaturia igua agakũria, "Will you marry me?" Eh? Ĩyo Hĩndĩ ũgũthiĩte gaciripova ka mũthenya ũmwe tu ga gũtest nyũmba. Ehe. Na hena ĩngĩ ya birthday, abangaga nĩ amenya ũmũthĩ nĩ mũthenya waku wa birthday, akũgũrĩra indo. Ũgekĩrwo birthday nĩ arata magoka, mũthuri waku aga propose, ũcio nĩ mũthuri waku, tondũ nĩ mũndũ ndangĩtigĩra yani gwĩka ũndũ, gũtirĩ ũndũ atangĩka ona mbere. Ona ũcio ũrekĩra thiri-inĩ nĩ aramenya obvious wĩ ta mũtumia ndwĩkira, no ũriuga, no ũrĩra mabeshte, no ũrĩingĩra No TikTok no ũrĩkĩra kũmonia TikTok, no mbete. ũrĩkĩra harĩa Facebook profile. Kaũndũ kau gecama, kaũndũ kau nĩ kega. So ĩyo nĩyo proposal niĩ ĩrĩa njũĩ hakwa, no matukũ-inĩ ma tene tũtikĩũĩ ũrĩa ma proposal. No thaa ici namenya rĩu nĩ mũkoragwo mwendaga proposal ingĩ. Rĩu nĩ atĩa? Rĩu rĩu kũrĩ na andũ aingĩ maroka in that life. There is that man mwenye, okay, unajua kuna mwenye anaweza kuja na proposal different na mwingine. Utajua aje ati that proposal, ah, ĩyo nĩyo ndĩrebatarania? Kana rĩngĩ tondũ nĩ ũkahe mũthuri woka kana mwanake woka, rĩngĩ agũ surprise na kĩrĩa uma nakĩo, rĩngĩ we wendete nĩ mauga mubabas, we rĩngĩ hatirĩ na mubabas, ũcio ũngĩ ena harĩa thĩ. Kũrĩ those girls wanasema, "Mi na deal na wababas," na kũrĩ mũndũ wĩ harĩa thĩ ti mubabas na hana hiyo hiyo that capability ya gũkorwo atĩ ena indo wega. Nĩ proposal ya indo ĩ kana nĩ atĩa? Rĩu how do you know that this boy or this man loves me na ako hapo mnaweza mingle na yeye na uaccept proposal hiyo haraka haraka? How do you see it ati hapa unaona hii inafaa? Because si huyo moja, ni wengi, so kuna watu kadhaa. So unajuaga aje? Ama kwanza unakula kula zote, then unakuja baadaye unakagua, unaona yenye inafaa? Niĩ hakwa reke njuge, ona acio makoragwo nao babas, onao nĩ maproposagĩrwo. Mbabas ũcio ena family no nĩ araproposera ũngĩ. No ũmenye ũyũ araproposera nĩ gacungwa, so gakoragwo nĩ keheaga bidii mũno before mũthenya ũcio arenda gũpropose ũtanakinya, makorwo mahĩngĩcana nĩguo mbabas ate control. Rĩu magacokanwo after mbabas arĩkia kĩ mĩbango ĩyo yothe ya kũpropose yathira mũtwe, nĩguo akamũcokera, tondũ nĩ kaenda kĩ? Indo. Mbeca. Kaenda maco. So ithuothe, niĩ ndikuga he mũhiki, by the way hatirĩ mũhiki mũcong'i, tondũ ona ithuothe nĩ twĩriragĩria kĩrĩa ũrĩa ũngĩ arerirĩria, nĩkĩo ona ithuĩ twĩriragĩria. Okorwo ũrerirĩria kũproposerwo barabara, ũguo nĩguo nake ũrĩa ũngĩ endaga. He wendaga gũproposwo gĩthiri, ndendaga kũcautĩrwo na nja. Ona proposerwo no erire aciari ake ona arata ndakera. So tukoragwo twĩ different, we are many kind of girl, types of girls na proposal iria twendaga, tondũ ũcio mũndũrũme ũrĩa ũragũproposera rĩ, ti mũndũ ũreka ũndũ pa. Wendo ũgĩkinya handũ nginya ũkaproposerwo nĩ wendo mũrũmu, nĩ kĩndũ kiumĩte ngoro. Ngoro thĩiniĩ. Ũkuona nĩ agũtuĩrĩtie akona nĩma mũirĩtu Kora ũyũ no mũndũ wĩ atuĩke raini. Mũtumia wa mbũri, nĩma mũirĩtu ũyũ no atuĩke kĩna na kĩna. Ingĩtwarĩra mami witũ mũirĩtu ũyũ ndangĩnjikia nja, ingĩtwarĩra mami witũ mũirĩtu ũyũ ndakamũmena. Na he arĩa matwaragwo kwĩ mathainĩrwo, mahikio matwarwo kwĩ mathainĩrwo, agathiĩ gũcenjeria kũu, mũgũtũra mũkonyonaga na mathainĩrwo na wahikire wĩ mwega. Warĩ mũndũ wĩ chonje, thaa ici nĩ athũka. Wahikire wĩ mwega. Rĩu niĩ na niĩ rĩ, no nyende kũmenya inyuĩ arũme mũgĩkinya handũ ha gũpropose rĩ, yani kaũndũ kau mũgatĩkigia atĩa? Mũiguaga atĩa? Mũkoragwo mwĩcirĩtie atĩa? Mũkoragwo mũkĩenda kĩ mũno mũno? Maũndũ maya makoragwo me physically, Katerina, makoragwo me nĩ kĩndũ, as in nĩ kĩndũ natural na nĩ kĩndũ gĩtokaga. Okay, let's say is like ta rĩu mũthuri ta rĩu rĩ nĩ propose na ũguo ũhoro wĩgiĩ gacungwa, nĩ ũthiaga ũgakora rĩngĩ mũndũ ena hau nja ndanathiĩ nĩ akora rĩngĩ mũtumia wake ti responsible that much at romance. So ũthiĩ ũgakora nĩ ndathiĩ hau nja, nĩ ndambĩrĩria rĩu gwetha mũndũ ũngĩhota gũkorwo nĩ ekũhota kũnĩiyũkia na njĩra ĩrĩa ĩbataranĩtie, nĩ ekũhota kũhe wendo ũrĩa ũbataranĩtie, because sometimes as men we need more loves. Twendete kwendwo gũtũkũrũgĩkweta atĩa? Gũtũ Gũtũmbũiyo, nĩ gũtũmbũiyo kana gũtũmbũiyo kana nĩ kũrũmbũiyo? Kũrũmbũiyo ciothe. Gũthaithwo, yani gũthayathaywo. Ĩĩ, na wendo ti ũyũ ngati wendo ũcio nĩ tũwendete mũno. So the proposal yenyewe nĩ wonaga mũndũ ũyũ nĩ abataranĩtie. In fact we feel we just have feel that mentality, ũkaigua nĩ wenda mũndũ ũcio, na rĩngĩ ũkamba kũrora mũndũ ũcio rĩ, character yaku yamba twambaga gwĩka mathabu. Kwĩna mathabu twĩkaga, ũkona nĩ weka mathabu, ũkona ng'ania na ng'ania weka ithabu rĩake wona ndĩraingĩrana. So sometimes nĩ ũkoraga proposal ĩyo nĩ tũikaragĩra mũno, then we fear a lot because wathiĩ wakora mũndũ ũcio ndũgeciria atĩrĩrĩ, rĩngĩ ũgũthiĩ ũkore ndarakwenda kana rĩngĩ mũndũ ũcio ndarĩ interested nawe, na ĩyo nĩ hakiri yaku ĩrakwĩra ũguo, but you have not even tried. So ũgakora hena ũritũ ũkoragwo wĩho, na that proposal nĩ ikaraga. Nĩkĩo wonaga nowadays as mens, kwanza youth nowadays, mũndũ wothe tige ta tene gũ propose ĩkoragwo ĩ thĩna. So nĩ kĩndũ emergency wĩkoraga nĩ waingĩra pa nĩ waingĩra, as in wageithia mũndũ nĩ ũguo. So proposal yũkaga after rĩngĩ mwa take a lot of time kana mwaikara kahinda kanene. Rĩngĩ nĩ ndarĩ acio rĩu nĩ andũ arĩa matarĩ kanitha-inĩ. Andũ a kanitha nĩ mekaga ũhiki nĩgetha mambĩrĩrie hau. But Rĩu koguo acio a kanitha ngwĩciria mambagia na proposal. Nĩ mambagia na proposal, nĩ mekaga proposal, makamba kuonana kĩndũ, magathiĩ makaranĩria, makaiguana, ũyũ endete kĩ. Yes, nĩ ũroraga mũndũ reaction yake, but it takes a lot of time ku understand mũndũ. Atĩ atĩ ũmenye mũndũ ũcio and even 70% you can know that person, but no ũcio ndũngĩmũmenya na ihinda rĩu. Mũndũ areciria no ũkorwo wĩ nake. Ngũtinie hanini, na nĩkĩo he handũ tũraugire haha girlfriend and boyfriend, he handũ tũraugire relationship no ikare more than he kĩhiko ndaiguire, "We have dated for 7 good years." Nĩkĩ? He kĩndũ mũthuri ũcio arenda. So relationship ĩyo no ikare, as in courting inaweza kaa for more than 3 years Na kana ningĩ more than one year. Ĩĩ, nayo gũikara kũu, let me tell you the fact, nĩkĩ gĩtũmaga tũikarie rĩngĩ proposal ti atĩ nĩ mũndũ, tondũ reke ngwĩre, because not of me ngo nawe njoke kaũndũ karĩa kauma in my mindset gakwĩgiĩ nyone tiko. So kĩrĩa ngwĩka, ndigũteng'erera, tondũ rĩu ngwamba gũcokia me ngwamba kuona hĩ aca kaũndũ kau niĩ tiko ndĩrendaga, because every man has a dream. Mũthuri wothe nĩ akorwo na mũtũrĩre atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ rĩ oka agakorwo ithe e ithenya-inĩ fulani, na through kĩrĩa niĩ njĩkaga kana maũndũ marĩa njĩkaga rĩ, nĩ akaingĩrĩra gatagatĩ-inĩ. So proposal yaga gũikara ũguo, na gũrĩ proposal ĩngĩ, he mũndũ tũngĩhikia within one week, he mũndũ ũngĩhikia within 2 months wa 3 months, hivo mwaka na miaka, kudepend na huyo mtu venye yako. Na then the secondly thing, we don't tutikorwo twĩ very open atĩ tũkwĩre hĩndĩ ndikwendete. It is very rare mũthuri atĩ akwĩra ndakwendete, ona gũtirĩ atĩ angĩkwĩra haha ndakwendete, not unless ena mũndũ rĩu atuĩte itua rĩa rĩake gũikarania nake, na nĩ atuĩte itua rĩa ũguo ũcio nĩ mũtumia wakwa. Rĩu mũthuri ũcio nĩ akoragwo very open, nĩ akuga niĩ ndikwendete. Na nĩkĩo wonaga a lot of men nĩ tũkoragwo twĩna tũtahikanĩtie rĩ, nĩ tũkoragwo twĩna andũ aingĩ tũrekĩra mathabu, because ndakũiyũkia rĩngĩ njuma na mũndũ mwega, tũtigagĩra kũ lose that kũ lose mũndũ ũcio harĩ mũndũ ũngĩ, then nĩ anzage kũ regret. Gũtirĩ kĩndũ mũthuri thĩinĩ wa kĩhiko ona mangĩtwĩra tũmenete ta regret ya rũciũ. Ũikaraga ũguo ũkauga, "Woi, kaba ingĩahikirie ng'ania, woi, kaba ingĩahikirie ng'ania." You know why? Tondũ mũndũ ũcio ndinateng'era kũmwetha tondũ nĩ anyenda, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakwendete. Everybody loves you, but gũikarania rĩ, nĩ kũnyitana, nĩ muone kana mwĩ kĩndũ kĩmwe na no mũhotane. That's why ũkoraga andũ aingĩ arĩa mateng'eraga rĩ, at the proposal, if hukufanya proposal vizuri na hukukuwa makini, ndwarĩ ndwathikĩrĩirie wega, nĩ ũraga njĩra. So hau niho ũkoraga nĩ wate nĩ mũciĩ waku ndũnawenda, kana mũciĩ ũcio nĩ wakinya mweria nĩ mweka nginya ũhiki, but at last mĩeri 3 nĩ yathira, nĩ yathonga, tondũ proposal yanyu rĩ ndĩna take time. Okay, ndingĩ advise mũndũ atĩ take time, because go take time kwa kĩrĩa nĩ mũthuri wonaga, ti mũtumia wonaga, because inyuĩ airĩtu, inyuĩ mũtiroraga. Inyuĩ bata no accept. The moment you have accepted the proposal, ni hivyo that the ĩyo nĩyo mũico waku. But us no accepted the proposal na nĩ ndagũ propose at later on, ona itakomete nawe kana itekĩte marĩa mangĩ, nĩ nyambĩrĩrie kũrekia ngĩnji yaku, nyambĩrĩrie kweherera, tondũ nĩ ndĩrakuona reaction ciaku ũrĩa ndĩreciragia rĩ tiguo ũhana. And tũgeragia kũgeria gũgũ push, we struggle much gũkuonereria atĩ kaũndũ gaka nĩko tũbatiĩ ũbatiĩ gwĩka, ũgakora we ndũreka. So this is the secret, girls and ladies: the moment wona mũthuri waku nĩ arakwĩra kaũndũ, ndĩrakwĩra kaũndũ tondũ nĩ akũmenete, rĩngĩ nĩ wathiĩ akwĩre rĩngĩ ũthiaga kĩrabu, akwĩra niĩ ndĩrenda gũthiĩ kĩrabu na rĩu tũthiĩ hoteri, mũndũ ũcio nĩ kĩndũ arona atĩrĩrĩ gĩtika meet at the end of the day thĩinĩ wa kĩhiko kĩu, gĩtikarũgama. So ũgakora mũndũ ũcio rĩ nĩ ambĩrĩria kwambĩrĩria gwĩka atĩ na warega hau na hau, proposal ĩngĩ nĩ yambagĩrĩria on the lane, ĩkambĩrĩria proposal, tũkambĩrĩria gũthiĩ nau. Nĩkĩo ugire atĩ andũ makiuga atĩ gũtirĩ njamba ya mwera ũmwe, nĩ kũrĩ ya mwera ũmwe kũringana na mwera ũcio ũrĩa we wakwa wa participate. Ĩ wa participate wega wĩ sawa, but mũthuri ũyũ niĩ ta niĩ ndige kũhitha ona korwo atĩ ũgũthiĩ ũkore atĩ mũtumia we ndũraruta wĩra ũrĩa bataranĩtie, ũrĩa twaranĩire tondũ ndũreka, nĩ ngũthiĩ njethe handũ hangĩ, tondũ menye rĩu hatirĩ, ndenda thayũ. Mũthuri gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ethete ta thayũ, na proposal nĩho thayũ ũyũ awethaga, akona mũtumia ũyũ nĩ mũtumia wakwa ndĩrenda gwĩka ũũ, na nĩkĩo athuri aingĩ mara take a lot of time nĩgetha kũrehe mũndũ ũcio at home, nĩgetha mũndũ ũcio acenjia, at last okona nĩ amwĩra tũthiĩ rĩu gwakwa rĩ, athiĩ one gwake, na nĩkĩo onaga kĩ mũthuri atagũtwaraga gwake to matrimonial home hawezi kupeleka kwanza. Hii tao bond tao unapata unapelekwa pahali pengine kae karumu kaigirwo aside. We ndukoĩ, we ũciragia na gwa mũndũ ũcio, no mũndũ ũcio na gwake kana ena handũ angĩenda ndarĩrĩrie mũndũ ũcio ũtahikanĩtie, no athiĩ gũtware kũndũ kũngĩ, tondũ mũndũ ũcio wagũtwara waregera kũu. Nĩkĩo ona athuri aingĩ mena mathĩna maingĩ mũno, kwĩna a lot of depression, tondũ ũrakora andũ aingĩ matirĩ mareka atĩ maramenya atumia matirĩ maramenya ũma. So proposal, ona inyuĩ mũbatiĩ kũrora proposal njega. Even if proposal nĩ yambĩrĩria, don't see only mali, atĩ kwĩna TV anga kwĩna fridge. Me, even I love those people arĩa mendanaga na matarĩ nginya kĩndũ, because mũndũ ũcio ndakauga athiĩ kũndũ kũu nĩ ũndũ wake, because most of the ladies, inyuĩ nĩ mũgucagia maitho manyu, nĩ mendete raha, nĩ ga TV, nĩ mendete ga fridge, nĩ mendete anga gatũ, nĩ mendete tũindo tũingĩ tũ funny funny things, na nĩ wega na ti ũru, but you have to look even deep thĩinĩ, ũkarora mũndũ ũcio, after kwendana nake, ndamũ propose rĩ, what about future? How about future yaku rĩ, ũramĩona ĩhana atĩa? Tondũ no ũkorwo rĩngĩ we wetĩkĩra proposal nĩ wakora ma TV, but I'm not responsible man. Responsible yambagĩrĩria nginya harĩa mũndũ ũcio rĩ, rather than nĩ andũ meciragia o wendo tu nĩ kĩrĩa nĩ gũkenanĩra, gũkenanĩra, gũkomania, gũthiĩ hike. It is not all about that, tondũ mwarĩkia hike, then watu wapatagi na hiyo second thought ati after that rĩ, nĩ hau hangĩ atĩa, andũ matikoragwo mena kĩrĩa. So we have to look about proposal very well. Mwena wanyu mũrore proposal twakwa accept na twagwĩkĩra mbete, now think beyond that pete. Ana no ujuke gusa we ni wangapi saizi wanaimbiwa na maua pale, wanafanyiwa tia mo ile pale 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 CBD. Tia ya David. Unafanyiwa ile na usiku, after one week anakutupa. Hakutupi juu ati unajua mnasemanga, hata alikuwa anataka kunitumia, hata anataka. Ah, ah, haikuangi hivyo. Sometimes when wewe ukionekana wewe uparticipate na ndũra concentrate ni gwĩka atĩa, what wewe kata unakorwo nĩ we ũngĩka atĩa. So that the secret itu ya proposal na nĩkĩ tũroraga after proposal. By the way, we go with the nĩ ta namba ĩmwe, namba igĩrĩ, namba ithatũ. Ithuĩ tũthiaga na numbers with levels, and level number one, I love you, ndakwenda, I propose. After I propose, that inaondoka. So ndĩgũikara hau tita you just remember ndarikana ngĩ proposal atĩ we ũgathiĩ wĩkĩrĩte ũkaiganĩrĩra ci ciothe cigatuĩka kĩndũ kĩmwe, tondũ inyuĩ nĩguo mwombirwo. After we propose, hiyo inaondoka. Hiyo ikiondoka, tukikakaa na wewe, tuone tumezoeana mambo na love love, as in sikuzoea, as in tumekuwa sana, tumemingo sana, tuna hiyo hiyo na nabadilisha percent fulani inaenda kwa kitu ingine. That's why unapata wanaume we are not very active, na nyinyi ndio mnatufanya watu kuwe very active. Na hizo maneno zote unafaa kujulia hapa kwa proposal. How do you propose? How do you accept that proposal? Or just you just accept that proposal hivyo tu, ati wewe ni hauli ati mathogothani nda proposal, because nyinyi mnapatanga makala hizi ma yellow yellow. Wewe sema ukweli, you like these yellow yellow beings, ati tondu mundu ucio ni muthaka, ni handsome, ukona mundu ucio ndena family. If you want a Yani nĩ kuga tall, dark and handsome. Handsome. Wĩna mwanya. Na na dimple. Ndonye. Na dimples. Sakaja style. Ta Pius wa Kigoco wa Pius. Pius pianist, ate na dimple. Ah, hapana, hizo zifai sana. Unaangalia zote, okay, ni vizuri tondu no nginya breed ni uigua murara wa breed, but let me tell you, you can look that breed and mtu huyo hana that capability ya ku raise that children, ya ku stand in that family. So kwina that usiangalie just, don't look about just that hard summit ndindimite atia. Ithuĩ tene ndaigua atĩrĩrĩ, mami nĩ mũthaka, baba, mami na baba mũthaka makora na mahikanie, othe nĩ athaka, maciaraga ciana njongi. No ti ma. Aya, ni- No nĩ ma, tondũ tene nĩ tuonaga tarĩ guo. Warora kana ka nyina ũrĩa, na nĩ gwakoragwo mũthaka, mũtumia ũcio agĩthiĩ ngwatanĩro na mũthuri wake nĩguo mũ handsome. Ĩ na tũrĩ twarĩ o anini, no warora kairĩtu kao, magego me nja merĩ mathecete nja, ũkarigwo ũyũ arutire kũ magego mau na nyina? Ah, gũtirĩ mũndũ Koguo ũtarĩ nĩ mũthaka. twetĩkagia kaũndũ karĩkũ Gũtirĩ. kau, lakini ũrĩa generation ĩrathiĩ o ĩkĩmove, ndiũĩ kana nĩ ũrĩa tũrathiĩ ona ithuĩ tũgĩcenjagia mĩikarĩre, mũtũrĩre ũgathiĩ ũgĩcenjagia, noguo maũndũ marathiĩ o magĩtanigi. Ona maũndũ marĩa muoĩ tene marathiĩ o magĩthira, tũrathiĩ tũgĩthikaga maũndũ ma tene pole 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 pole. So kuga atĩ mũndũ nĩ mũraihu, nĩ mũthaka, nĩ mũirũ, mũirĩtu ũgweterera ũcio mũthaka, ũcio mũraihu, ũcio o ũkĩoyaga athuri ene, ũcio mũirũ o ũkĩoyaga athuri ene, weterere na ndĩrakwĩire, Ndũkona ng'ũ. Wakinyia mĩaka 40 ũtarĩ mwana, tũtikahinga tũnua tũgĩgũthekerera, nĩ tũgatheka. Kwanza angĩkorwo nĩ twakuonaga ũgĩthũkĩria mũtũrĩre, ũrĩa ũrathiĩ, ũrĩa ũreka, mĩtugo yaku, gũcirĩ gwaku, mĩaka yũke ũgĩthongaga, ithuĩ tũgĩkinyia, we ũgĩkinyia mĩaka 40, ithuĩ tũgagĩkorwo ha? Tũtikĩrĩ a cũcũ. Ĩ, tũrĩ ithuĩ akũrũ. tũkũrire, Kana ithuĩ ona tũkorwo tũthongire. tũrĩ andũ meigĩte kwao, nona tũrĩ andũ yani nĩ twĩiganĩtie. Rĩu wetha icio wĩha nĩ hĩndĩ ũracoka thoko, wĩmenyerere. Mwana nĩ wa bata, kĩhiko nĩ gĩa bata, mũthuri nĩ wa bata. Ndũgathure, mchagua jembe si mkulima. Na mtu Ndũgathure. Lakini achague mtu hata kama atachagua, atachagua mwenye ana rhyme na yeye. Usichague tena mtu mwenye atakugonga, Rĩu ĩ, atakumaliza. Nĩ sorry nĩ kuga ũũ na ti na ũru, niĩ he andũ amwe mangenagia mũno, ngĩheana example ciao ngaigua ngoro ĩkenete. Mũndũ ta Steve Simple Boy, ndĩmũĩ mũno kuma twĩ harĩa gĩbĩra. Mwanake ũcio ndũngĩeciririe njata yake nĩ ĩngĩatherire. Mwanake ũcio ndũngĩeciririe he level angĩakinyire atuĩkage bũrũri mũgima. No Steve Simple Boy, fresh barida, no ĩratamba. No ĩratamba the whole country. Thaa ici Even mũirĩtu, beyond. we wĩ hau, ũngĩrwo tiga ũguo mwĩgithagia, ona ingĩheo mirioni ndingĩmũhikĩra. Siwezi Ũkũhika. muoa. We, Ũkũhika ni tu. kubaya. Kũhika nĩ ũkũhika kwa Steve utaenda na mikono yote mbili, nĩ ũkũhika. Nĩkĩ? Tondũ ena mbeca. But that inawatupa sana hiyo. Mũtihikagi aingĩ aitũ, tũtihikaga tondũ atĩ nĩ tũrenda. Tũhikaga tondũ nĩ tũrona mũciĩ ũcio wĩna mbe wĩna mbeca. Atĩ ndĩrenda gĩthuri kĩigĩte. Gĩthuri kĩa gĩthuri gĩthee Kĩ kĩho mũndũ kĩna kĩa ndume kĩa. Mũndũ ũrĩa ũronjoe wa macaria, mũndũ ũretwara. Sitaki kuendanga clinic miguu, utaienda? Utaienda? Wewe hawajui hata kuna mwenye ako na gari na wanatembea miguu. Na huyo mtu hata kenye anapata na wako na kila kitu, because proposal ilikosewa pale. Huyo mtu aliangalia vitu zingine. He arũme marĩraga. He mũndũrũme ũrĩragio nĩ kiugo wendo, tondũ mũndũ ũcio omĩrĩirie mathĩna, akerutanĩria, maybe athomithirie mũirĩtu ũyũ kuma mũirĩtu e secondary, aka take over kutoka maybe kwa auntie yake, maybe ndarĩ aciari, atigirwo na tatawe kana cũwe, aka take over nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa enaguo wa mũirĩtu ũrĩkũ. Ũcio. Aka take over, agĩthiĩ mĩjengo, akĩrĩmia mabuti, akĩmũthomithia mũirĩtu akinya university rĩ, magĩcemania na tall, dark and handsome. E ici cirakĩhĩngĩca hakiri. Tall, dark and handsome ĩkĩingĩra mũtũrĩre-inĩ, yathombocania mũndũrũme wene, yathombocania ĩ mũthuri rĩ, ciatarudi nyuma. No tondũ no endete mũhiki ũyũ, nĩ agakinya handũ ende kũmũ surprise maybe na birthday, kana ende kũmũ propose rĩu toguo tũrauga. But rĩrĩa athiĩ gũ propose, aka disappointwo, ũkaigua erwo, "No, will you marry me?" "No." "Read my lips," nĩguo mugaga. Niĩ ti niĩ, tondũ mimi I said yes. "Read my lips, no." Capital no. Mũndũrũme ũcio egwĩka atĩa? Anaenda Ũcio tiguo kikauka. mũico, no ekũigua tarĩ mũico, nĩ ekũrĩra na ruo. We mũhiki wanatũma mũndũrũme arĩre nĩ ũndũ wa kiugo wendo, kũmwĩra never, siwezi fanya hivyo. Kĩrĩa gĩgoka gũgũtheca Gũtirĩ hanene. Ũkarĩra na ndũmuone. Eha, ũkamwetha ũcio. Because kĩrĩa wendete nĩ kĩrĩa na nĩ kĩndũ gĩathire, koguo andũ, you can tell them, those ladies, when we propose as men, When you come, we propose. Don't look about cash, don't look about the wealthiness that I have. Just look that heart ĩrĩa ũgatũra mũtũrĩre mwega, na gũtirĩ kĩndũ kĩega. Let me tell them atĩ Ngai nĩ ateithagia, nginya ona Ngai mwenyewe nĩ ateithagĩrĩria family ĩyo kana andũ acio marũgamaga mena wendo, magoka makũrĩte. Even ũtonga mũgatonga mũrĩ erĩ, indo nĩ cianyu, ndũranoga ũgĩkata, tondũ nĩonaga andũ angĩ nginya mũndũ ũcio rĩrĩa aheo mbeca nĩgetha ekĩu kana nĩ rĩrĩa we wĩhĩra kũrĩ nini itarĩ na niĩ ndoka na wendo ũcio kana ũcio ũka gũkũhũthĩra. Most of the ladies ũrekora nĩ mũrahũthĩrwo mũno nĩ athuri, nĩ anake. Mũndũ ũcio ndarakwenda, no mũndũ ũcio ũrakwenda nĩ wate chance yake wathiĩ kũrĩ mũndũ ũcio ũreta mbabas. So nĩ wega tũrore proposal citũ. When we propose, take it serious. No ona we mũirĩtu wĩ hau, maybe wĩna mwanake, wĩna boyfriend, na maybe ndagũproposeire, na wĩna kĩsugar daddy, na boyfriend yaku nĩoĩ nĩ ũrĩ mũndũ handũ, akwĩraga enda, hii ndio masaa imefika. Reke ngwĩre sasa hiyo nĩ ta mũndũ na kĩndũ kĩrĩa arakararia. You are opposite. Rĩu we we wĩ hau gatagatĩ, we ũrerwo enda, enda, amefika. Enda, ũgathiĩ gĩcua daddy gĩgaũtheca 10,000 tondũ wakĩra nĩ ũrahingirwo nyũmba, ũgatwarĩra boyfriend no ũratongia ona nake boyfriend ũcio ena girlfriend Ena wa kamũndũ gĩcagi, kangĩ arenda ke gataki. gũkahikia. So nĩ mbeca cia sugar daddy arasave, one cia gũkagũrĩra mũgũnda kũ Kamuru. We ũrĩ o hau Ng'ũndũ ng'ũndũ. No ũracachĩra, ũracachĩra boyfriend. Wewe harĩ no Sugar daddy no fresh ũrarĩa. barida. Mũthenya ũrĩa ũkauga wĩthambĩre gwa sugar daddy, ũtige thimũ metha-inĩ, chali yaku akũrie kimekupatia, eh? One oh nĩ gũtũma gũtũma ũgaikio nja, ũthiĩ gwĩ chali yaku tondũ ndũrĩ na mbeca icio, akwĩra wewe hata nikutema kitambo, hakuna venye tutakushare na sugar daddy. Eh, niko na girlfriend. Mũthenya ũcio nĩguo ũkamenya thĩ tigĩ nĩyo Nyamo. matu-inĩ no kwĩrĩra Man. Wendo. What? Andũ nĩ mathingate wendo. Wendo nĩ wa kĩndũ gĩa bata Kĩrĩa kĩ mũno. ngoro yaku thĩinĩ, tigana na athuri ene. Kĩrĩa kĩ ngoro yaku thĩinĩ, thingata kĩu. Wenda thayũ, na ũkorwo wĩra ũrĩa ũraruta nĩ risk mũno, kana ũkorwo wĩra ũrĩa ũraruta arũme nĩ included mũno. Nĩma wĩ mũthaka, ndũngĩaga gũgĩtishio, ndũngĩaga kwĩrwo. Werwo igua gũkũ wĩna mau. Ũkamĩra gũkũ. Iguĩra gũkũ waumĩra gũkũ ũngĩthinga na mbamba, mũthenya ũthire. Wenda thayũ, wenda gũtũrania na andũ, wenda ona mũthuriguo agakuona o hau hau, o acio marakũmakia, o acio marakwĩra tũmaũndũ twega tũkaingĩra ngoro-inĩ, o acio no haha kauma mũthuriguo oke akwĩre nĩma nĩ ndageririe, nĩma nĩ ndonete piũ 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 nĩ ũgũthiĩ na njĩra ĩno, nĩma best yakwa nĩ anakũgeria na akĩnjĩra ndũrĩ mũhũthũ, nona hau nĩho ũguo nĩguo ũgĩaga mũthuri. Ma ndĩrakwĩra ũgathiĩ ũgakora gathe rĩ, mĩgũnda ĩrĩa kenayo rĩ, ndĩngĩgweteka, no we ũronaga o mũthuri ũkaga na kanta hau hanyu wĩra-inĩ, kana mũthuri ũkaga gũgũ-promote, ũkaga na bike akuagwo nĩ motorbike. Ndũmenyaga mũthuri ũcio agĩgũkinyĩra kũrĩa akoragwo umĩte. Kũrĩa umĩte, ya. Thiri cia mũndũ ũmwe cingĩkauma ngoro nĩ nditũ. Nĩ cikaraga. Ah, mũno tũikaragia ĩ. Ya. Tiendaga Na no kũmenyeka akũ-deceive. ũguo. No akwĩre kĩũndũ nĩgetha one kana wĩ after mbeca. Mũirĩtu ũyũ wĩ hau nja, niĩ ndĩrarĩria irĩtu, ndirera mũndũrũme, ndĩrera mũirĩtu. We wĩ hau nja, mũtumia ũyũ wĩna gwaku, for example, rekei tu ndĩmũhe ka story kanini mũno. He mũirĩtu, mũndũrũme we wendete mũirĩtu. Mũndũrũme ũcio arĩ gũtirĩ kĩndũ atarĩ nakĩo, gũtirĩ. No na nĩendete mũirĩtu ũcio na ngoro yake yothe. Nĩ arĩ CEO handũ kambuni-inĩ, ona ena nginya kambuni. Mũciĩ akĩire mũhiki ũyũ mũciĩ mũnene mũno. Matihikanĩtie ũndũ wa mbere. Ndarĩ ona aciari a mũirĩtu. Koguo rĩ, ndoĩ ona reputation ya mũhiki ndoĩ. No nĩ araikara nake tondũ ngoro yake nĩ ĩramuonia. No ningĩ watuĩria mũndũrũme ũrĩa rĩ, araikara nake tondũ nĩ araheo pressure Pressure, ya. obici-inĩ. No we ũtahikanĩtie, nĩ arata ake rĩu maramwĩra, wewe tu ndio hujeoa, ithuĩ nĩ tũhikanĩtie, airĩtu nĩ mahikĩte, o we na nĩwe mũnene witũ, ndũrĩ na mũtumia. So akĩoya ũmwe, akiuga reke eigĩre. Rĩu nĩ ambĩrĩria arenda aikare na mũhiki ũyũ, one kana nĩ ekũ adapt ngoro ya Ngoro ya kũmwenda, ya. Nginya ekinyĩrĩre handũ meke atĩa, mahikanie. O ta mũtugo. Mũtumi ũyũ waigwo nyũmba mũhikiri nĩ slay. Atinda nyũmba na thimũ. Nderuta wĩra. After hau nderuga. Ndethambia nyũmba. Tondũ akĩrĩ na maid mandĩkĩtwo kũu othe ma gate man mekuo. Gũtirĩ ũndũ areka. Mũthuri nĩ aume rũcinĩ athiĩ ona nguo ndehũra. Na kwĩna macini no ndecihũthĩra. Mũthuri nĩ aume na mũthuri nĩ billionaire. Aume athiĩ wĩra. Mũthuri etware tondũ mũtumia nĩ ararehe kũmenya mũno nĩ arenda ndarenda ona atwarithio nĩ mũndũ. Enda atigwo nginya nĩ ma drivers na ma driver nĩgetha yatua kuma mamũ escort onekane ena kĩ? Ena masoja. Ena Ma bouncer kando. madoyens. Nĩwona? So mũthuri nĩ agĩkinyire handũ gũgĩkinya mũthenya akĩona reke ngĩ propose onakorwo. Yeah, yeah. Athiĩ gũ propose rĩ kwarĩ kĩroko akiuga reke amũtwarĩre ĩta surprise. Athiĩ gũ propose rĩ mũhiki akĩhuria mbete ĩrĩa akĩmũria ĩno taste wandehera nĩ yakwa kwanza. Agĩgakunũria akĩona nĩma nĩ silver nĩ taste yakwa. Akĩmwĩra rĩu ndirenda rĩu kĩrĩa watigia ndĩrenda tu ũndũ ũmwe ũni proposere in a manner way njĩra ĩrĩa njega Njĩra ĩrĩa ĩrĩa niĩ ĩbataranĩtie ndĩrenda niĩ ndĩrenda. ũndware mbere ya andũ wĩte aciari aku waigua mũthuri ndoĩ ona aciari a mũhiki no mũhiki nĩ arenda kũmenya aciari a mũthuri on which ti ũcio tiguo ũndũ ũrĩa ũbatiĩ. Haya mwanake akĩmwĩra rĩu ĩ tondũ niĩ ndakũrehera mbete rĩu onake akĩũmia kĩongo na githĩ nduona mbete na githĩ ndiakĩra Nĩ nĩ kĩngĩ ũrenda, ngwendete yeah. na nĩwamenya mbete ĩyo nĩ yakĩ ĩkĩra kĩara kĩrĩa ĩkĩragwo ndekũmwĩkĩra onake akĩrakara. Mũhiki akiuga oo nĩ nĩweka ũguo akĩoya mbete na agĩkĩra ena marakara moru mũno. No rĩu ũũ aya maikaranĩtie rĩ ũmenye mũthuri ũyũ nowe ũrauma na nguo ciake kĩroko agĩthiĩ wĩra-inĩ agacitiga laundry cihũrwo kwa dry cleaner na agathiĩ wĩra. Koguo hwainĩ agĩcoka either no aciwe kana acioe Rũciũ. Rũciũ kana atũme mũruti wake ũmwe wa wĩra athiĩ eke atĩa kũmaanisha ndarahũrĩrwo nguo. Nĩwona? Tondũ mũhiki akiuma kũhũra ahũragwo ciake na macini cia mũthuri ndekũhũra nĩkĩ tondũ ndahikĩte na ira nĩ araproposeirwo no mbete aranengerirwo amĩoya rĩ arerirwo ĩke ekĩre so ena mathirĩ unaona kind of a love ya mwĩrĩ yenda ona ndamwendete no mũthuri ũyũ nĩendetwo gwakinya nĩ kahinda ga kũrio kĩndũ rĩ ĩgatuĩka nĩ mbara. Nĩwona? Mũhiki rĩu nĩ acanũkire nĩ atuĩkire na no ndũkariganĩrwo mũhiki ũyũ kuma kĩambĩrĩria arĩ ocanũka. So rĩu nĩ amerire hĩa nĩ onire rĩu nĩ akinyire gũkũ nĩ gwakwa gũtirĩ ũndũ ũngĩnjĩra na ndũkariganĩrwo ti mũhiku bado ĩyo nĩ proposal. So nĩ hakinyire handũ o gũkũ mũthuri aratwara nguo nĩ onire kairĩtu kũu gwa kũhũrĩrwo nguo na agĩkenda aca kairĩtu nĩko kamwendire kairĩtu nĩko kamwendire na ũmenye ithuĩ twenda mũndũ nĩ hinya mũno kwĩra mũndũ nĩ ũramwenda. Nĩwona? Ona no ũhũthĩre njĩra nyingĩ mũno amenye nĩ ũmwendete no rĩu mũthuri nĩ aikarire mũthuri na ndirĩ yake rĩ ena mũrata agĩkua mũrata we athiĩ akamuonia harĩa mathiĩ athiaga kũhũrĩrwo nguo mũrata nake nĩ enda mũirĩtu ũrĩkũ rĩu haha athiĩ atĩrĩrĩ mũirĩtu endete mwene nguo nake mũrata endete mũirĩtu nĩwona haha na gũthondeka nake ũrĩa wĩ nyũmba rĩ ena mũndũrũme ũngĩ okaga agetia ũyũ mbeca ũyũ akamũnengera mbeca agathiĩ agatwarĩra ũrĩkũ ũrĩa nginya mbete rĩ eĩkĩire kĩara aca ndatwarire athire akĩendia tondũ nĩ street girl gĩathire gĩkĩendia rĩu ona kĩrĩa kĩrahũrĩra thogora rĩ nĩ ngari cia mũthuri ũrĩkũ mũthuri ndoĩ hakuhĩ kũhario nginya nyũmba nĩ yũkĩte na ĩkonwo nĩ ũrĩa ũngĩ nona wendo wa kũrash gwĩka ũndũ tondũ nĩ ũrerwo so nĩ hakinyire handũ rĩu aya rĩu arata nĩ menda rĩu mũirĩtu nĩ endete mũndũ mwene nguo mũndũ ũcio ũyũ mũirĩtu nĩ ambĩrĩirie kũmũchati tondũ nĩ akĩheirwo namba yake nĩ gate man aderive nguo nĩ ambĩrĩria kũmũchati akamwĩra kĩ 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 mũthuri nake nĩ ambĩrĩirie kũigua hey anga he mũndũ makagio nĩ niĩ he mũndũ wĩ hau ũnyonagĩra anyonagĩra itini ehe akamũthimĩra ũguo mũthuri nĩ oya namba na amĩsave thimũ-inĩ amĩsave atĩa mysterious girl nĩkĩ tondũ ndoĩ nũ marachati nake mũirĩtu nĩwe wendete mũthuri ũyũ nake mũrata wa mũthuri ũyũ wendete mũirĩtu nĩ hakinya handũ rĩu ũrĩa men's hangout magĩthiĩ na mũratawe ena mũrata ũtandeithia thimũ yaku Tondũ mũhiki nĩ akinyire handũ amũ block. Ũyũ wĩ nyũmba nĩ athiĩ kũhũra ũyũ wa laundry thutha wa kuona message thimũ-inĩ ya mũndũrũ Na mũndũrũme, yes. So ũyũ ũhũrirwo ũyũ wa dry cleaner nĩ adeletire kĩ Namba, yes. So ahũrirwo ndĩraingĩra, nĩ akĩhoya mũrata we thimũ ĩ, reke hũrĩre mũndũ fulani, ndĩna namba yake off. Gwĩkĩra namba rĩ, ona ĩcĩvĩtwo harĩa igũrũ, "My love". Ĩyo nĩ thimũ ya mũrata we, nake amũcĩvĩte ũ, "My love". Arigwo atĩrĩrĩ, "Hĩ?" No akira "my love" ĩrĩa ahũra na delete, ndakonekana nĩ ahũra, tondũ ahũra ũyũ nake mũhiki ndendete mũndũrũme ũrĩkũ. Ũcio. Ahũrĩrwo mũhiki ona nĩ ũyũ ũramũhũrĩra rĩ, agakĩmenya ndikuoya ũyũ githĩ ti mũrata wa ng'ania ĩ, ndikuoya. Othe nĩ ni maracorania. Rĩu kahiki nĩ kaimbire. Mũhiki nĩ akinya handũ nginya nĩ abutwo wĩra. Rĩu nĩ atuĩka desperate biũ. Abutwo wĩra nĩkĩ? Tondũ hakiri ciake ciothe ciĩ thimũ-inĩ, cia achati mũndũ ũcio ũrĩa nona. Rĩu nake ũrĩa kũrĩa mũciĩ nĩ athũkire, nona nĩ amũkora wega rĩu na thayũ, amwĩra, "Reke ngwĩre, ndirĩ ndakwenda. Niĩ nĩ gũthiĩ thiĩte. Ngari ciaku igĩrĩ nĩ nyendie, mau marũa, mbeca ciĩ bengi-inĩ yakwa. Hena ũndũ ũngĩ ũkwenda kuga?" Na tondũ mũthuri ti wa mbara rĩ, nĩ amwĩra, "Rĩu ona nĩ ngũkũririci ũthiĩ." Nao hau nake mũthuri nĩ acoka kũmenya mysterious girl ĩrĩa atũraga achatigi nayo nĩ mũirĩtu wa dry cleaner, ona. So rĩu ũkarora, warora hau ũkona he kaũndũ Ngai a connect wendo, ũndũ ũtangĩhota kũ explain. Tondũ reke ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ wĩ gĩtonga, nĩ uma Karen, woka Kayore, kana wathiĩ Dandora, kana wathiĩ kũrĩa kũngĩ, nona kũu ũrathiĩ rĩ, wathiĩ gwĩkĩrwo kaũndũ fulani, gũthondekerwo ngari magũrũ, no cemani na kĩirĩtu kĩa mũkaya wa Wanjirũ, ngoro nĩ yagucania yaku na ya Wanjirũ. Ciatwarana. Ona ũcoke Karen, korogoco no ũgacoka no nĩ ũndũ wa gacoka nĩ ũndũ Wanjirũ. Wa nĩma Nona? Nĩguo hau. Tondũ mũthuri ũcio nĩ atrecigi kũ drive kũnene mũno agĩthiĩ laundry-inĩ ĩyo gũthiĩ gwetha mũirĩtu ũcio, na mũirĩtu ũcio auma wĩra-inĩ ũcio athama, bado no atraveligi athiĩ kũrĩa mũirĩtu ũcio aikaraga. Mũico mũico kĩhiko gĩgatuĩka gĩa thayũ, mũkahikania na thayũ mwĩna ngoro citheranĩire, atĩ niĩ na ũyũ nĩ ithuĩ twendaine, no we wĩ out. Ndĩ nja. Nona rĩu ĩ, we haha nĩ getaway. Rĩu ũyũ ũrendia ngari, mũhiki ũyũ rĩ, yarĩ getaway yake, no hau nĩ kũmuonia atĩrĩrĩ, he mũthenya ũkagarũrũka ũke ũnjethe na nĩ ũkanjaga. He mũthenya ũgeciria gũcenjia mĩtugo yaku na na nĩ nĩ ũkanjaga. Ũkanjaga. Nĩ ũkageria gwetha mũndũ Chance ĩyo ũgakũmĩrĩria ta ũkamĩaga niĩ, mũno, yes. na nĩ ũkanjaga. Boyfriend ĩyo yaku wĩ nake nĩ agakinya handũ agũtige, kana ona akwĩranie maũndũ, tondũ Kwĩranie we no mbeca kĩũndũ ciakwa ũhau. ũrakĩmũnengeraga, mbeca nĩ ciagĩthira, ũkũmũnengera kĩ? Gĩtirĩ kĩndũ kũmũnengera, nĩ cia ũguo. Wendo wa ihenya ndũteng'agĩrĩrwo. Proposal ya naihenya ndĩrĩ wendo. Aca, atĩ njiguire wauga atĩ andũ nĩ mendanaga, atĩ ona andũ nĩ mahikanagia na mĩeri 2, mĩeri 3. Ĩyo nĩ proposal ya naihenya, na ũngĩtuire kĩhiko kĩu gĩtũragia maithori, kĩhiko kĩu gĩtũragia ruo, tondũ mũtumia ũyũ ndaheirwo kanya arĩe maica, mũthuri ũyũ ndagĩire kanya arĩe maica. Na mũthuri akinya nyũmba okaga akomete, nona nĩ mahikanirie, okaga akomete tondũ nĩ akĩrĩire mũkawa, ndararikane na mũka nyũmba nĩ arĩire mũkawa, kana maybe nĩ akĩnogetio nĩ irio iria ararugĩrwo cia o mũthe cia o mũthenya. Rĩu ũgakora nake mũtumia nĩ adapt kĩndũ gĩa kwĩmena, roho ũcio wa kwĩmena, ũgakoraga kana ũgakora ũhikirie gĩ street girl kĩ don't care. Nĩ wakĩra ũmũthĩ ndikũrĩa, ngũka ĩ, ndĩ sawa. Gĩkaruga ngima, gĩkahata othe na ciana, na igathambia indo, ndũimũhũrĩra Kwĩ ngima. Proposal ta icio njũru, kwĩ proposal njega na kwĩ njũru. Ta rĩu rĩ, kĩrĩa gĩatũma njuge proposal ĩringanaga na kĩrĩa tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, gwĩ proposal, reke tuge we cannot take, tũtingĩmĩnengera limit kuga ya mĩeri 2 nĩ njũru kana ya 3. Reke tuge okay, kũrĩ okay, mostly nĩ fake, most of them, but few of them ina depend how do you take that proposal. Maybe nĩ ũgũkora rĩngĩ proposal ĩyo ya mweri 1 rĩ, you have learned something, but kwĩna proposal ingĩ ona nĩ cikaraga mĩaka mĩingĩ na cikaharagania, tondũ proposal ĩrĩa cirekwo rĩ, nĩ andũ aingĩ meciragia proposal njega nĩ iria cia gũthiĩ mahaiki, nona atĩ nĩ watwarwo. Those are just ici nĩ cia gũkenia, but ithuĩ tũrarĩrĩria proposal iria cia kĩhiko, iria cigũtũma mũndũ ũcio arũgame, tondũ proposal rĩngĩ nĩ kũmenyana, tondũ obvious ndũngiuga atĩ nĩ ngũkũmenya from zero to, ndingĩkũmenya kuma kĩara kĩa magũrũ nginya njuĩrĩ ya mũtwe, nĩ hinya mũno, nĩ very rare. Na nĩkĩo na proposal ĩrĩa njega rĩ, the best proposal nĩ ĩrĩa tũrahota kwaranĩria nawe tũkerana ĩ rĩu rĩ twendana na rĩ tondũ nĩ accept proposal yakwa rĩ. The meetings kana meeting points iria mũrathiĩ, onokorwo nĩ mũrathiĩ na kũu hike rĩ, mũrathiĩ mũgaikara handũ mũkaria something that makes sense, as in nĩ kĩndũ mũrabanga rũciũ rwanyu. Why? Tondũ ngwĩciria arĩa othe mona magĩkorwo mũirĩtu ta ũcio waheana example story yake nake rĩ, acio andũ matirĩ maikara thĩ because they fear each other, nĩ maretiganĩra thĩinĩ wa proposal. So let's tweherie, let's eliminate fear in all proposals if it is possible. Fear nĩ kuga atĩa? Mũtigetigĩrane as long as we wĩ, if you are firm and you are very serious atĩ no kwambĩrĩria kĩhiko, eliminate fear, eheria eheria guoya. Guoya nĩ kuga atĩ nĩ ndetigĩra kũmũria ũũ ndakarakare, kana nĩ ndetigĩra kũmwĩra ũũ ndakarakare. Gũtirĩ gwĩtigĩrana, nĩgetha mũndũ ũcio rĩ, rĩrĩa mũkũhota kwĩrana that proposal rĩ, ona ũgĩkĩrwo mbete ĩyo rĩ, ndũnekĩrwo mbete tu just a symbol, wekĩrwo mbete ĩyo with the nĩ gũkwĩra gĩtũmi kĩa mbete ĩyo nĩkĩ. Mũkwĩrana ĩ niĩ ndĩrenda twambĩrĩrie mũciĩ witũ ũguo, o mũndũ, tondũ ũmenye ici nĩ indo igĩrĩ ciroma kũndũ na kũndũ ciranyitana. O mũndũ ena idea ciake. Niĩ ndĩ ta mwanake ndĩ na idea ciake, we na mũirĩtu, we ta mũirĩtu wĩna idea cia kwanyu kana kĩrĩa ũĩ citihanaine, and whatever iria ũĩ negativity about men and me iria njũĩ negativity about ladies. So ũkoraga when we live with that fear in that process of proposal, ndege gũkwĩra kĩrĩa niĩ njiguĩte nĩgetha ũnirekebishe in my mind, ũnjĩre ũguo tiguo gũbataranĩtie na tiguo kũrĩ, nawe ũnjĩre na niĩ ngwĩre tiguo kũrĩ, tweherie kĩndũ kĩu, that thing, na mũkĩambanĩrĩria gĩtigakorwo ke meciria. Nĩkĩo wonaga andũ aingĩ makiuga ĩ ona nĩkĩo ndaiguire ngagwĩka nĩ ũhotagwo hĩna ciugo wiguaga ciragũtura. So it is very good, it is very advisable in all proposals, ona tukiincludaga Ngai, even if tutikuga atĩ proposals cia kanitha ngana cia andũ a nja, andũ a gũkũ matekaga ũhiki othe, tondũ nginya arĩa me ũhiki no kĩrĩa he kĩrĩa moĩ. Ona andũ a kanitha matikara na ndũrĩrĩ, andũ arĩa nja na maikara nĩ moĩ maũndũ ta macio na mathiaga. So make sure proposal yaku rĩ, onokorwo nĩ ya mweri ũmwe, onokorwo nĩ ya mĩeri ĩrĩ, make sure you have take a very enough time ya kwaria nĩgetha proposal ĩka accept, nĩgetha mũndũ ũcio ũkamenya proposal ya andũ matige kũmĩtua ĩraha, mamĩtue kĩndũ discussion about future, rũciũ rwanyu, twana twanyu. To ithuĩ niĩ ithuĩ twamenyete ũhoro wĩgiĩ twana twitũ ũguo, ũgabanga banga ũkamenya atĩ mũngĩgĩa kairĩtu nĩ atĩa mũngĩka, mũngĩgĩa kahĩĩ nĩ atĩa mũngĩka, future yanyu ya tũmwana tũu nĩ atĩa mũrenda magathoma, life ĩhana atĩa. Indo ta icio nĩ citũmaga rĩrĩ nĩ itũmaga nginya mũthuri ũcio agĩe na bidii. Inyuĩ ladies, nĩ wega mũga in the time of proposals kana ĩrĩa period ya proposal, nĩ wega mũgatwĩraga kana kwaria ciugo cia rũciũ, nĩgetha nani ngatuĩka ndĩ mũndũ wĩna kĩo. But wekĩra tondũ inyuĩ tũmũiguaga mũno, wanjĩkĩra ũgũtaru thĩinĩ wakwa, ngũtũra ngũtarĩte na nĩ ũkahinyĩrĩrĩka. So let's make sure inyuĩ ladies, mens ithuĩ nĩ twethikagĩrĩria na ihenya, na inyuĩ ladies mũkamenya in that process of proposals, mũkamenya nĩ mwa proposal nĩ mwekĩra na mbete na mwera na maũndũ ma wendo, nĩ maũndũ macio mothe, mwarĩkia macio, aranĩriai rĩu mwĩrane rĩu rũciũ rwitũ, mũndũ wakwa rĩ, sasa aje tuanze sasa safari, vision, dream. Onokorwo mũtiandĩkĩte ibuku-inĩ rĩ, mwambĩrĩrie ku analyze ha ĩgathiĩ ũũ, ngenda tũhane ũguo, ngenda twĩke atĩ hana atĩ, indo ta icio nĩcio cirabataranĩte. So proposal is the best thing in marriage. Nĩ kĩu tũiguithanĩrie is the best, it is the best pillar. If you take it in the right way kana ũmũciari na njĩra ĩrĩa ĩbataranĩtie, the ĩyo proposal nĩ ĩrehaga mũthingi na mentality nĩ ĩcenjagia in that terms of proposal. No ngĩdeal nayo wĩro mingling ya gatagatĩ-inĩ process ya proposal na ya mwĩke atĩ nĩ ũkoraga nĩ mwate. Nĩ ngwĩciria ũguo nĩguo ingiuga about proposal. No conclude nĩgetha tũkĩrĩkie. Okay, niĩ ndikuongerera mangĩ. Hakwa nĩ kũkwĩra we mũirĩtu, we mwanake wĩ hau, no tũkorwo yes tũtikinyĩte ha gũgũtara kana ha gũkwĩra ũndũ, no kau kanini twĩnako, kau kanini tũrageria gũkũgaĩra, take it serious, no gagũteithie, gabuate, no gagũteithie hanene mũno, tondũ to nginya ũcenjie completely. Amwe nĩ tuombagwo twĩna maumbile kama hiyo, ũgakora ndũngĩhota gũcenjia ona wageria nĩ ũrema. Rĩu nĩ ũiguaga mũciari akiuga ũyũ ndũire ndĩmũkanagia nĩ aremirwo. Ona we mwĩroreri wa Njũng'wa Diaspora, we wĩ hau wĩ mũtumia, wĩ mũthuri, ikaria mwana waku thĩ, menya kĩrĩa arenda. arenda mũtũrĩre-inĩ wake, kĩrĩa endaga kũ achieve. Mwana ũcio nĩ akinyĩtie 15 years and above, mwarĩrie. A thikũ ici ti 18 years, please, a thikũ ici nĩ 15. Mwana e 13 nĩ aiganaine na nyina. So mwana e 15, mwarĩrie. Mwana ũcio no ethũkangie 15 wetereire akinyie 18. Yeah, ũgekora warĩ too late. Ũũ nĩ athũkire tene, warĩ too late, agĩkinyia mĩaka 10 nĩguo eteaga. So arĩria mũtumia waku. Wewe Englishman, you mzungu, whatever, an English person, you have a daughter, you have a son, talk to your daughter, talk to your son. Ndũgeterere rĩrĩa kũhiũhire nĩguo nĩguo ũrateng'erania ũrateng'era. Na maũndũ. Ya gũthũkanire guothe na Mwĩroreri ndũngĩhota wa Njũng'wa kũrekebisha. Diaspora, tũgũgũtigĩra hau na tũgũtige na thayũ nginyagia mũthenya ũcio ũngĩ. We ũtwĩroragĩra, nĩ thengiũ mũno. Teng'era harĩa Njũng'wa Diaspora thĩinĩ wa YouTube. Ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe, view onakorwo no hanini, na ũtige watũraikĩra. Ngai wa muoyo aromũrathima. Thank you very much. Shalom, shalom. Twacokia ngatho cia mwanya gũtũthikĩrĩria. Tabarĩra nĩ kũgacĩrithia wendo. Haha no tũrarĩria ũndũ wĩgiĩ wendo ma tũgũthiĩ tũingĩre nginya tũrĩingĩra master bedroom, tũrĩingĩra nginya table room. Rĩu proposal ĩno tũmenye the secret, what ladies like when in that process, what men like, kĩndũ ta kĩu, maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. So God bless you. Thiĩ na mbere gũ subscribe, thiĩ na mbere gũ tune in, na maũndũ mothe nĩ mega. Thank you very much. Shalom, shalom, shalom. Bye bye. Thank you. Bye.